murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na Fans Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi ni wega kumenyaga hingo ciothe twi biacara-ini, na riria wakorwo ni wathukuma kindu ni wega kumenyaga hari ungihithia. Ni hari kindu gitagwo CIC Money Market Fund. Ha ni haria ungioya ciringi 5,000 iria wathukuma magetha-ini no korwo gituma thiini wa CIC Money Market Fund, na haha niho ngiamukira njoherera kana interest ya iguru muno. Riu ni wega riria wathukuma na nyanya, riria wathukuma na marigo, imwe nacio ugakoragwo ukiigira thiini wa CIC Money Market Fund, ni ugukorwo ugiteithika. Murimi wona wathukuma mbere ya gucokia mugunda, imwe wihithirie na turahithia thiini wa CIC Money Market Fund. Na ha ni wega ngwire ungirora kundu guothe gutire handu ungiamukira njoherera ta thiini wa CIC Money Market Fund. Ni undu wa uhoro makiria, oya thimu yaku uthie haria ha SMS uhihinye MMF ya kuga Money Market Fund, utume kuri SMS number 22471 22471. kuma hau ni ugukorwo gitwarithio ikinya gwa ikinya no umenye kuria ungihithia mbeca ciaku nigetha ikorwo igikuhe maciaro mega. Murimi umuthi twi guku Dincom, na guku ni hakuhi na tauni ya Thubiri, na guku ni Laikipia. Nikuo twi na murimi, na murimi uyu ni arimaga indo nyingi, no indo iria imukenagia muno ni matunda. Watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona matunda maria mekimera, na maya ni matunda ma maembe. Na guku maembe makuraga wega gukira matura maingi, na ni undu ni aramarima agakorwo ari kinya mbere. Njitagwo Grace Nyaguthi wa Maina kuma Thubiri, itura-ini ritagwo Dincom, na turi arimi na muno turimaga matunda, na ihinda riri matunda maria mekuo ni maembe. Grace, maembe ri mwahandire ri? Ni twahandire mwaka wa 2005 tugicoka tukimagraft, na twina variety kadhaa. Ni turi na muthemba wa Apple, twina Tommy, twina Sabin, twina Valencia, twina Sensation, twina Ngoe na mangi maingi. Guku twina munyaka tondu maembe mambagia guciara ikamba-ini magathira, magathie Embu, magathira magoka ma Murang'a. Ithio tutai turambiriria kuhutia maitu hindi ona broker na igiraga ikarehe na guku, no maitu mario miti-ini na timambiririe gutuo. Kwa ihinda riri nirio twina maembe na nirio turambiriria gutua hindi ria kundu kuria kungi guothe gutari, na tugutua mweri wa kana na wa gatano. Na ni undu wa gitumi kiu ithue maembe maitu ni makoragwo mena mbia, tondu no ithue tukoragwo tutigitwo na maembe. Tariu umuthi uyu maembe maria turendia ni twina bei njega, tondu turendia na pieces, na piece iria nene turendia na 20 bob, piece nini nini tukendia na 15, na iria nini tukendia na ciringi 10. Grace, we no uge maembe ni mega? Maembe matire mathina maingi tondu turimaga organically, tutihuraga ndawa. Kuria tumahandite tondu ni miti ona kuuthi tutirimaga. Gukorwo na tuhandite maembe gutire mirimire tondu ni miti na guti kindu tuhandaga rungu rwa miti ino, kwoguo wira wa maembe ni muhuthu na wira wa maembe wina mbeca. Grace, mwenderia wa maembe ri uthiaga atia guku kwanyu? Nio mokaga na magoka na andu ao gutua maembe makamarehe mucii, kwoguo wira witu ithui ni wa kumatarira. No uyu ni wira muhuthu tondu ithue tugukorwo tugika mathabu ma mbeca, na iembe riria riothe atua no muhaka akue. Kurikia gutua no mbeca tukiricibaga, tutigikorwo na maundu maingi. Twina miti 300. Iembe riria riroka wega muno ni Tommy, na iembe ritagwo Harden, na Sensation nayo ni ciaraga muno. Iembe riria rina cama muno ni Apple, na nirio andu mendete muno na twina maingi. Ona matunda mithemba ingi no meka wega muno guku Laikipia. Andu a Laikipia no ndima encourage, matunda ni mareka wega muno, na to maembe turimaga nginya macungwa, mananathi, o varieties cia matunda nginya passion fruits. Kwoguo thiini wa Laikipia matunda ni mareka wega muno. Ona macadamia no turahanda na ni mareka wega muno. Na itunda ritagwo kabangohwo na ni turitaga white supporter, ona rio ni riroka wega muno thiini wa Laikipia. Na njira nguhi Laikipia matunda ni marakura wega muno, mundu ngienda kumarima aingire urimi-ini wa matunda. Undu uria ungi mwega wa Laikipia twina advantage ni tondu matunda ma guku gwitu Laikipia makuraga ihinda riamo
hindi tutara compete na kundu kuria kungi oguothe koguo ni tukoragwo na bahati ya gukorwo tukiendia na bei njega na njira nguhi ndirenda kuga Laikipia tutihana ta twi Kenya mwena-ini wa matunda tondu twendagia turi ithwiki hindi kundu kuria kungi guothe gutari matunda na koguo mundu wi Laikipia arime matunda ni tondu ni mena umithio. Ni hari itunda ria passion na rio ni rikaga wega na riu Grace ni amahandite na akahanda na uingi. Ona passion ni reka wega muno thiini wa Laikipia na riu nie ona ni ni handite passion nyingi muno na mwaka utanathira ni ngukwira ucoke nigetha ukore haria nginyitie kurima passion tondu nayo passion ni reka wega muno thiini wa Laikipia. Nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua no ngikorwo wi guku Laikipia uingirire urimi wa maembe ndina mano ukorwo ugiteithia ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Dincom njita murimi na bemwe mwarimu mucoe. Mugambo wa murimi wareherwo ni CIC Insurance Group. Wina CIC Money Market Fund ni turaguteithiriria kuria mbeca ciaku niguo uhote gukinyaniria matanya maku ma kimbeca. No wambiririe kuigithia kwambiriria ciringi 5,000 na no wongerere mbeca o riria ungienda wona mbeca ingi. Download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 o riu. CIC Insurance Group, we keep our word. Kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu, maitho, mumero na maniuru niyo ENT. Shri Jain Youth League ni turagwitira uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu utari marihita u. Tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, na gutariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi, na gutariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthinjwo magathinjwo hatari marihi. Ni ugekinya urigitwo ni marigitari mega kuma bururi-ini wa India. The Shafri Eye and ENT Camp irugamirirwo ni Shri Jain Youth League unyitaniri-ini na ceceni hakuhi nawe Inooro FM. Ni ugoka urigitwo. Murimi wa bebe, waru, oro ndomwe na bosho. Ihinda ni ikinyu riu ugitire bosho ciaku ona ringi ciothe ukoragwo kihanda na dawa kuma kuria kwa Green Life. We nawe murimi wa bebe ni turi na dawa cia kurwa na ngunga kaimana. Kumenya ciegie dawa cia kuma kwa Green Life, nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mugambo wa Inooro FM. Mwikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inooro shesheni hakuhe nawe. Kagebe broker wa kuria Kanyenya-ini rwimbo ni hurira Ngai ruhi anyita moko maku mere atahurira Ngai ruhi anyita moko maku mere atahurira Ngai ruhi anyita moko maku mere atahurira Ngai ruhi nyita moko maku mere atahurira Ngai ruhi
koro wataũkwo nĩ ũtugi ũrĩa Ngai agĩgũtugĩte wainia mũtwe uge sorry baba na uge asante Ngai akumio nyita moko maku makumere taũrĩra Ngai Ngai rũĩ nyita moko maku makumere taũrĩra Ngai Ngai rũĩ Andwari na uhoti waku mwene wagukathino hani ugwana no Ngai ukwendete agĩkũrehe thĩ ũkenere rĩrĩa angĩ magĩkena nyita moko maku makumere taũrĩra Ngai Ngai rũĩ nyita moko maku makumere taũrĩra Ngai Ngai rũĩ rutwo kĩga kĩmwe ũheo mbeca nyingĩ warega nyita moko maku makumere taũrĩra Ngai Ngai rũĩ nyita moko maku makumere taũrĩra Ngai Ngai rũĩ ĩni wĩ thayũ wĩ muoyo wĩ mũtongu Kagĩmbĩ broka wa kũrĩa Kanyenya-inĩ tũgegaga tuona ũgitĩri ũrĩa ũigĩirwo thamaki thĩ no ndũgĩkĩra ũgitĩri ũrĩa Ngai akoragwo akũigĩire nyita moko maku makumere taũrĩra Ngai Ngai rũĩ nyita moko maku makumere taũrĩra Ngai Ngai rũĩ na tondũ tũtingĩkĩrĩkia kũgomania wega waku Ngai kwenda gĩko ndũgaririkana Ngai baba we nĩ ũranyona nyita moko maku makumere taũrĩra Ngai Ngai rũĩ nyita moko maku makumere taũrĩra Ngai Ngai rũĩ na ũthome Mathayo 5 kamweri ga 23 nginya 24 ũkeana kĩheo gĩaku urevati kwamba gweka Kagĩmbĩ broka thank you to Kagĩmbĩ broka ibaya kuma kũrĩa Kanyenya-inĩ Kangema mitambo-inĩ no endete mũno mitambo tienge mitambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ wotuginotana itago mũgĩkũnjwo na ndoka nĩgetha ngũthomera imenyithia cia bata rũndũ mwene imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani ngũrikanie ũmũthĩ na rũciũ nĩ kĩroko kĩrĩa tũkorokagĩra na ciringi 500 mwago-inĩ wa Rembesha Maisha koguo nawe ndũkeyohe thiĩ na mbere na kwĩgũrĩra voucher yaku na ũririkane ũragũra voucher kũgerera M-Pesa paybill number 525241 kaunti number dikana kwandĩka kiugo Inooro nĩgetha nawe rũciũ rũcinĩ rĩ kũnyita kana tũgakwambĩrĩria mũthenya waku na njĩra njega tũkũnyitithie ciringi 500 wĩhĩke gwĩka ũguo thaa 2 ĩna ndagĩka 3 tu.
gwambĩrĩria na kĩmenyithia ndĩ na kĩha kĩa bata. Chairman na committee ya Nyeri Teachers Plaza Housing Cooperative Society maramenyithia members mũcemanio wa IGM ũrĩa ũgakorwo kũrĩa Temple Road Secondary School Hall Nyeri mũthenya wa gatano nĩ rũciũ tarĩki 11 mweri wa kana mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Mũkorio mwĩkinyie mũtegũcererwo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Mary Wacukenio. Mwarĩ wa ithe witũ Mary Wacukenio nĩ aurũkĩtio nĩ Mwathani, ona mwarĩ wa Tigĩrĩri Kauku Karara na Lucy Nyaithioma Kauku. Nyina mũnini na Naomi Nyambura Kauku nĩ mũtumia mũtigĩrĩ Elder Samuel Kenio Gakoa na nĩ nyina wa Stanley Gakoa, Gladys Wambui, Lea Muthoni Chege, Arthur Kĩhara, Jane Wanjirũ Ng'ang'a na Daniel Gĩtaũ. Acinwo na Esther Wangui Kabake wa Ting'ang'a, atigĩrĩ Charity Gathoni Mwaũra, Naomi Wanjirũ Mũrũngarũ, Hannah Wanjiko Mũnyũ na George Karara. Nĩ mwarĩ wa ithe na Mary Gathoni Gĩtaũ, Isaac Mogo, John Ng'ang'a, Harun Karume na Ngĩngĩ. Nĩ cũcũ wa Kenneth Kenio wa UK, Victor Kenio, Mary Wacio Wambui, Elizabeth Wanjirũ Chege, Grace wa Karĩma Kĩhara, Simon Kanyuto Ng'ang'a, Mark Kenio na Ngĩngĩ. Nĩ kũracia mũnio gwake mũciĩ Gatitũ Gĩthĩga o mũthenya na mũndũ kũrutwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri mũthenya wa Jumatatu tarĩki 14 mweri wa kana mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Gatitũ thaa 4:30 cia rũcinĩ. Mathiko manũmĩrĩre gwaka mũciĩ mwarĩ wa ithe witũ Mary Wacukenio. Ngai akwe kĩurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio kĩa Elder Charles Gatukui Nyogoro. Elder Charles Gatukui Nyogoro nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ mũthuri wa mwendwa Ella wa Rũgũrũ, ithe wa Grace Muthoni, Isaac Nyogoro, Elijah Gĩcanga, Richard Mwangi na Arthur Kĩoge. Mũriũ wa mũtigĩrĩ Isaac Wainaina Nyogoro na mwendwa Grace Muthoni Wainaina. Iciara wa Mary Nyogoro, Miriam Mwangi na Grace Kĩoge. Aciarwo na Betha Wangui, Joseph Karanja, tigaire Mary Waithia Geni, Edward Mwangi, Stanley Karoli na Margaret Wambura. Na tiga tuguka 10 na tucukuru tuna. Aratana andũ nyũmba nĩ mũracamonia gwaka mũciĩ Kambago Kaharo Mũkũrũ-inĩ Nyeri County kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkũrũ-inĩ Sub County Hospital Mochari mũthenya wa 5 tarĩki 11 mweri wa kana mwaka wa 2:30 cia rũcinĩ nĩ rũciũ. Na igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Kaharo na thutha ũcio ahurũkio gwaka mũciĩ Kambago Kaharo Sublocation. Nĩ Mwathani waheanire retired Elder Charles Gatukui Nyogoro na nĩwe wacokera rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa George Kamau Njau. George Kamau Njau nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, arĩ mwana wa Tigĩrĩ Gideon Njau Mohe na Rahab Jerry. Arĩ mwarĩ wa nyina Lucy Wahu, mũtigaire Francis Kariuki FK, Peter Bogwa, mũndonire Jane Ng'endo, Hannah Wanjiko na James Wainaina. Arĩ mũthuri wa Mary Jerry na Zipporah Jabi. Anitha wa Rachel Njau, Christine Wangari, Joseph Kimani, Benson Kariuki, Daniel Mwaũra na Beatrice Nduta. Nĩ atiga tũguka na tũcukuru tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Mochari Gĩthũngũri mũthenya wa gatano nĩ rũciũ tarĩki 11 mweri wa kana mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Holy Rosary Catholic Church Ting'ang'a thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha mathiko manũmĩrĩre kwa mũciĩ Gĩtuamba Ting'ang'a. George Kamau Njau ngĩwitwo kwa kĩurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio kũgĩa Teresia Wambui Kĩboi. Teresia Wambui Kĩboi nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkire tarĩki 4 mweri wa kana mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Tigĩrĩ Laban Kĩboi na Gladys Wangari Kĩboi. Arĩ mwarĩ wa nyina na Elizabeth Wanjiko, mũtigĩrĩ Jane Nyambura, mũtigĩrĩ Joseph Deithi na David Mwangi. Nĩ nyina wa Peter Ndung'u, Ruben Kĩboi, Joseph Mũrĩithi, Faith Wangari na Patience Wanjiko. Aratana andũ a nyũmba nĩ maracemania gwaka mũciĩ Karũga nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Ndũkatwa Pope Benedict the 6th Hospital Mochari mũthenya wa the 16th Hospital Mochari mũthenya wa gatano tarĩki 11 mweri wa kana mwaka ũyũ rũciũ. Mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Karũga Igwamĩte Ward Laikipia West. Teresia Wambui Kĩboi Ngai akwe kĩurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ na retired Elder Florence Watari Mũrĩithi. Florence Watari Mũrĩithi nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na wa Kĩawarigi Village Ishuga Location Nyeri County. Ũyũ nĩ mwarĩ wa mũtigĩrĩ Elias Derrit wa Ng'ombe na Mikerina Mũgũro a Ngai Gacika Village. Mũtumia wa mwarimũ Michael Mũrĩithi Kagema, nyina wa Anthony Kagema, Paul Derrit, Mercy Nyagũthiĩ, Miriam Mũgũre na Rose Nyokabi. Aciarĩirwo na Margaret Wanjirũ, Charles Wamai, David Kĩbera, Regina Kafoi,
Bernard Kagema, mutigiri Jennifer Kanyiha na Jackson Githaiga. Nyacira wa Barnes Kageni, Miriam Njoki na Peter Gitoga. Mwalimu thoni wa mutigiri Amos Kagema Kamatu na Kaviri Nyagatira. Maramuwe wa mutigiri Peter Kamatu, Juliet Nyokafi, mutigiri Anna Nyakenywa, Rusia Wagari, James Wamai na Charles Kenaro. Yabana rata ni manachamunia kwa kamushiki ya Warigi Home na Starwood Hotel Kerugo ya Thaka Chamera ho Muroko tu Jamii Nursing Home na Rushu Katano tariki 11 mwezi wa kana mwaka uyu thaigiri cia rucini gugucunga muhera ni undu ndamba kuhingicika hanini reke twambe ke guthomere kimenyithia kiu ringi mukumenyithiko kia mwarimu na retired elder Florence Watare Mureithi. Florence Watare Mureithi ni ahurukitio ni mwathani na wake Warigi Village Ishuga location Nyeri County. Une mwale wa mutigiri Elias Derito wa Ng'ombe na Mikirina Muguro Againe Gashika Village. Mutumia wa mwalimu Michael Mureithi Kagema, nyina wa Anton Kagema, Pro Derito Masenya guthie Miriam Mugure na Rose Nyokafi. Aciarirwo na Margaret Wanjiru, Charles Wamai, David Kifera, Regina Kafoi, Bernard Kagema, mutigiri Jennifer Kanyiha na Jackson Githaiga. Nyacira wa Barnes Kageni, Miriam Njoki na Peter Gitoga. Mwalimu thoni wa mutigiri Amos Kagema Kamatu na Kaviri Nyagatira. Maramuwe wa mutigiri Peter Kamatu, Juliet Nyokafi, mutigiri Anna Nyakenywa, Lucia Wagari, James Wamai na Charles Kenaro. Yabana na tani manachamunia kwa kamushiki ya Warigi Home na Starwood Hotel Kerugo ya Thaka Chamera ho Muroko tu Jamii Nursing Home Rushu PCA Church thiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio ko kia mwalimu Harry Richard Moita Thagari. Mwalimu Harry Richard Moita Thagari ni ahurukitio mwathani na ahurukire kuri tariki 3 mweri wa kana mwaka uyu ana waka Huro Village Gaiko sublocation Magutu Mathira East Nyeri. One muri wa tigiri Nelson Thagari na Miriam Wabura na Joyce Wahu. Ni muthuru wa Agnes Mobi. Nitho wa Waceke Modonire Nyawira Kafo Gitoga Modonire wa Jiro Irogo Thagari Mushogo Gojiri na Miriam Nyawira. Aciro na Edonire Kafo County Wajiko Gari wa Goi Mathenge na Mukuhe Gathogo. Atigaire Hosea Mushogo na Mishek wa Mai wa Gomacaria wa Chukagoge Timothy Mushogo Joel Gitimo Kafo Jine Modonire Naomi wa Moyo Jason Moita na wa Goi wa Johi. Niciara wa Wilson Irogo na Rebecca Wagari na ni murumuthoni wa tigiri Gitoga wa Gacie na Teresa wa Jiro niguka mama na murata wa ingi ni kwacamanio gwake kihuro thaa 10 cia hwaini kuheana kuharia mathiko Mwiruko Tukarati na Subcounty Hospital Mochari wa gatano Rushu tariki 11 mweri wa kana mwaka wa 2 cia rucini igogora ni gwake kahuro thaa 4:30 cia rucini na tugane mwathani wa heanire Harry Richard Moita Thagari na no yocokete kumuiyira ritwa ria Ngai rirogocwo. Nimukumenyithio gikuo kia Agnes Nyabura Njoroge kana nyina wa Ithaka. Agnes Nyabura Njoroge nyina wa Ithaka ni ahurukitio ni mwathani na ni mwari wa atigaire Cyrus Jogona Kamanga na Joyce wa Jiko Jogona Amakid Kadara. One mutumia wa Elder Francis Njoroge wa Ithaka wa ICCNS Gakoyo-ini Church na Roma Fields Juja. Ni nyina wa David wa Ithaka na Christine wa Jiro. Nyashiarawe ni Mary wa Jiro wa Ithaka. Mashiro na Margaret Dutadai Ani wa Boy wa Thika, Lucy Jerry Bugwa, Mary wa Jiro Kariuki, Susan Joki Joka, Elija Macharia na Faith wa Irimo Jogona. Ni mathaini wa Nancy wa Jiko wa Ithaka. Ni mwale wa Itha na Daniel Macharia, Mary wa Boy, Mukenyi, John Mwaura na hatigire Mofati Duta, Kife, Nyabura, Mugona Keguro. Na ni sister-in-law wa Cecilia Duta, Philomena wa Boy, Kenya Jui, Agnes Nyabura na Anastasia Muthoni Kerofe. Ni shosho wa Maya Nyabura wa Ithaka na Ageige na tata wa Aige. Aronyo Bonarata, ni marachamania Shomo Village hakuwe na Shomo Shopping Center o muthenya ni undu wa kuheana kuharia mathiko. Mwiruko twa Montezuma Mona Lisa Kafati Keno muthenya wa gatano ni rucio tariki 11 mweri wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucini igokana ni gakorwo kiharo-ini kia
Mugishomo Academy thainya cia rucini mathiko manomerera gwa kamuci Shomo Village Gataga sub county. Agnes Nyambura Njoroge nyina wa Ithaka ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Mukomenyithio ikuke John Maina Muigai kana Kamanda. John Maina Muigai kana Kamanda ni ahuruke John Mathani ana Wakaragi Village Bogiti Gataga sub county. Ni murio wa mutigiri Jora Muigai Goshita na Priscilla Jerry Muigai. Ani muthuri wa Joyce Muthoni Maina. Ithe wa Jora Muigai Alex Gishuhi, Kevin Njoroge na Priscilla Jerry. Mashiro na Mary Wajiko, Joyce Waboi na Umiduta Jacinta Wajiko, Jane Muthoni, Elizabeth Wajiro na Edwonire Tabitha Kerigo na Margaret Wagoi. Anale mama na guka waige uranyumba na aratani maracamania gwa kamuci Karagi akwena Gare Tea Factory Karagi Dispensary o muthenya kuhoyana kuhariria mathiko iruko twa Mondezu Mona Lisa Funeral Home Kavatikeno muthenya wa gatano tariki 11 mweri wa kana mwaka uyu ndegere cia rucini kuhoyana mathiko manomerera gwa kamuci Karagi Village Bogiti location Kariara Gataga sub county. John Maina Muigai kana Kamanda gawito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukomenyithiko kia Njoroge Dirago kana PC. Njoroge Dirago PC ni ahurukichwe Mwathani uri wari Provincial and Regional Commissioner Nairobi na ni murio wa mutigire mwalimu Dirago wa Gikuhi na Virginia Wangui Dirago. Muthuri wa Angela Njuguna Njoroge uri wari wa JKUAT na ni ithe wa Dominic Dirago wa Dawson Limited na Wangui Njoroge wa PPMC na mashino na mutigire Lydia Joshua na mutigire Joshua Murage, Margaret Wabogo na mutigire Railton Wabogo, John Maina na Ann Kenyajui. Mubi wanyu ikena mutigire wanyu iketho Gospelance Gashago na mutigaire Steve Gashago, Joseph Degwa na Catherine Nyawira, Veronica Joki, Simon Jogo na Caroline Wairi, Musuza Nyaburana na Watale na Waigo Amurage. Ne muro muthoni wa mutigire Maiko wa Hogo Juguna na Mary wa Boikagiri. Ne brother in law wa mutigire Julia Wajiko, Simon wa Hogo, mutigire Margaret Wagio, Proro Kagiri na Sumta Wagoi na nale mama kazi naguka waige uranyumba na aratani maracamania Public Service Club Nairobi nyodo wa kuhoya na kuhariria mathiko. Memorial service yake yumayo muthi kanithini wa St Andrews PCA Church Nairobi igogorera mathiko rega korwo tumutomo PCA Church Nyeri rucio muthenya wa gatano tariki 11 mweri wa kana mwaka uyu thainya cia rucini mathiko manomerera gwa kamucie Bogoine Nyeri. Njoroge Dirago PC gaya kwa kiuruko getathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuge Christine wa Garenganga. Christine wa Garenganga ni ahurukitwe Mwathani uri wari wa Standard Chartered Bank na kimanira na ndwari nini. Oni mwari wategire David Nganga Mutura, Mary Jerry Nganga, Elizabeth Joki Nganga na Jane Waboi Nganga, nyina wa Dr. Kelvin Nganga na Lois Wajiro, nyina wa Grace Mweni na shosho wa Garenganga na Kamene Nganga. Mwari wa nyina na Christine Tech Margaret Umkemani, Mutigaire Veronica Wagoi, Christopher Kamau, Grace Muthoni, Virginia Wairimu, Ruse Bogwa, Dr. Kamau Nganga, Alice Mukami, Luce Moraga, Anne Mwangi, Hannah Wairimu, James Mai Wainaina, Munyua Nganga, Rose Dabe, Michael Kemani, John Komo, George Gino na Bernard Mohea. Nimara mwa House Tech Mutigaire Kemani Mwaura, Gladys Ruguru Kamau, Bogwa Wangedo, Wageshi Kamau, John Moraga, Mwangi Masharia, Mukuria Haro, Jerry Wainaina, Waja Munyua, Dabi Mashera, Miri Morugi na Waboi Jino. Kwa chamonio kwa kamushi Komarok Sector 1, Mwarika Court, House number 617, Kumadha Ikomishia Hoini na Mary Village Githunguri Kiambu County thakira cia miaraho. Mwiroko twa Leaf Funeral Home Nairobi muthenya wa gatano na ni rucio tariki 11 mweri wa kana mwaka wa igiri cia rucine igongona rigakorwo Mary Primary School thaa 5 cia rucine thutha mathiko manomerera gwa kamushi Mary Village Githunguri Sub County Kiambu County. Isaia 57 muhari wa keri. Atera mageragera njira iria ciagereire makoraga methiine wa thayo ona makuari makomaga na thayo. Christine wa Garenganga ngai witu akwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithiko kia Rosemary Nyathia Kakiarie. Rosemary Nyathia Kakiarie ni ahurukitwe Mwathani na ahurukire kwa tariki 1 mweri wa kana mwaka uyu. Ona mwana wa mutigiri James Kiarie wa Ng'ombe Lydia Jerry Kiarie ari rota Setrite na Gituro Kadara. Ni nyina wa Justin Faith wa Jiru Nyathia Ka ashirwo na Gladys Wairimo Paris Wajiko mutigiri Mire Wajiko na Asaf wa Ng'ombe. Ni tata wa Teddy Waja Deli Kiarie Jerry EJ Kiarie na Warari.
arari muihwa kazi na tata na morata waige yabana na tani morachamania kwa mushiri ruta satellite Nairobi na Kiawa Genye village Gituro Muranga kuheana kwa mathiko muruko twa Kenyatta Funeral Home juma ni rucio tariki 11 mweri wa kana mwaka uyu thaigiri cia rucine uthamuheana mathiko manemerere kwa mushie Gituro Kadara Muranga County Rosemary Nyathia Kakiarie ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Anthony Mike Kifue gikuhe Anthony Mike Kifue gikuhe urukitio mwathani uria wari wa National Bank of Kenya kire kionekane tariki 30 mweri wa gatatu mwaka uyu ari thibitari-ini ya Nairobi Women's Hospital Nakuru. Mike araikaraga Milimani Apartments Phase 1 Nakuru. Ani muthuri wa Purity wa Jawaigwa wa Seattle USA. Ani murio wa Tigiri Francis Boeri gikuhe na Esther Wageci gikuhe. Ina munyinyi ni Alice Boeri. Ani muru muthoni wa Atigaire Peter Waigwa Kaja na retired Elder Nancy wa Gare Waigwa. Ithe wa Vivian Wageci Kifue wa Royal Media Services na Nancy wa Gare Kifue. Ndiciciare wa Daniel Shegeboro wa Sanaje Limited. Ashiro na Margaret Wagoi, Mutigaire Lusenganga, Mutigaire Elizabeth Waweru, Agnes Ali, Catherine Kirago, Mutigaire Charles Dirago na Esther Wagoi. Maramwa wa Beatrice Wagoi, Mutigaire Moffat Mathagani, Eustace Mwai, Mutigaire Walter Washira, Joseph Kamotho, Priscilla Wajiro, Mutigaire Hilary Gatimo, Mutigaire Kelly Nganga, Mutigaire Peter Waweru, Ali Mohammed, Mario Kirago na Mutigaire Rose Dirago. Neguka wa Boro Kamakia Shege, Toria Kifue Shege, Mushoki Kongo Shege, Amani Waja Kifue na Zuri Wageci Kifue. Kwa shamania Austin's Kadiri Nairobi Jumatatu na wagatatu na mariketi ya gushamania na mahoya magakorwo rucio gatano tariki 11 mweri wa kana mwaka uyu Our Lady of Fatima Parish Mukorwa-ini utha mathiko maremerera mucie Goru Mukorwa-ini na no tumio teithio kuri Daniel Boro namba yake ya thimu ni 0710 350 750. Anthony Mike Kifue gikuhe gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithie ko kia Dorcas wa Goiro Kwaro kana nyina wa Wanjiru. Dorcas wa Goiro Kwaro ni hurukitio mwathani nyina wa Wanjiru na kwao ni Kihuyo village Mukaro Nyeri County. Oni mwana wa Tigireri Njaga kuona Ruth Muthoni na mutumia Mutigaire Rukwaro Gacoki ani nyina wa Mutigaire Margaret Wanjiru Silas wa Ng'ombe ri Njaga kuo Joel Kamunya Peter Washira Samuel Mwangi na Ruben Gikonyo. Ecino na Mutigaire Peter Washira Ruben Gikonyo Mutigaire Margaret Wanjiru Mutigaire Jeremia Kiogo Wanjiru Wageci Nyakarura na Washira Singa ni atiga tucucu na tukuru tuige muruko twa Mathari Consolata Hospital Mochari Nyeri rucio muthenya wa gatano tariki 11 mweri wa kana mwaka uyu thaigiri cia rucine uthamuheana mathiko marumirira gwa kamucie Kihuyo village kwa bria thainya cia rucine. Dorcas wa Goiro Kwaro nyina wa Wanjiru gabito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithie ko kia Mzee Julius Gitonga Karundu. Mzee Julius Gitonga Karundu ni hurukitio mwathani na walikie na nyukia muthuri wa Ruth wa Moyo ithe wa Alfred Mungangi na Mutigaire Susan Gathigia ukawa wa Ngari na Kihara wa Moyo Stephanie Gitonga Zipi na Gege Machino na Tabitha wa Maitha Mutigaire Mureithi Margaret Waja na Mutigaire Macharia kwa chamanio gwa Karikie na Karuto na Nyuki Cottage Home Jumaine tariki 15 mweri wa kana mwaka wa thaigiri cia rucine aurukio gwa kana Nyuki. Timotheo wa Keri Nyamugwanja ni ndurite barere njaga ri henya ria kwanirega kinyamuthia ona ni ndurite menyereire witikio wakwa riu ni njigeirwo thumbe ni muhari wa kanana iria ya uthingu iria mwathani urio tuaga cira na kihoto akahe muthenya ucio na toni nyiki akahe no ninge ni andu othe aria makoretwo meririirie kuguuranirio gwake. Mzee Julius Gitonga Karundu gabitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia John Njoroge Keruba. John Njoroge Keruba ni hurukitio mwathani kana Ayoi no ni mwana wa Paul Keruba Kiome na Mutigaire Grace Wanjiru Keruba. Nyina mukuru ni Gladys wa Ngui Keruba Kiome ni muthuri wa Regina wa Ngari Njoroge ndithe wa Paul Keruba Peter Gishamu na Ian Kiome. Maciaranĩirwo na Rosemary Nyokabi Keruba, Leonard Kamau, Mutigaire Francis Moga, Samuel Wainaina, Margaret Wanjiru, Eliud Munene, Mire Wairi Mogatia wa South Africa, Daniel Mwangi, Milka wa Ngui Muceke na Jane Nyokabi. Hoyana mashakani marathi na mbere gwa kamucie Mucatha Kifesheni hakuhi na Mucatha Youth Empowerment Center kwa bia 11 cia hoini mwiri ukarutwo Tigoni Hospital Mochari Juma rucio tariki 11 mweri wa kana mwaka wa 3 cia rucine na igongona ya mathiko gakorwo Mucatha Youth Empowerment Center thaa 5 na thutha mathiko maremerera mugunda-ini gwa ithe Mucatha hakuhi na Njenga Karume Stadium na Mucatha High School
gabito ko neglie ke uruko getathiraga mama kwega kuraga John Njoroge Keruba nimukumenyithio ikugia Susan Wanjeri Gicaru kana wa muoha Susan Wanjeri Gicaru wa muoha ni ahurukitwe Mothani no ni mutumia wa Gicaru wa Kague na ni mwana wa Tegeire Njoki na Njuguna wa Karemeri cianiro na Tegeire Karemeri na Mwangi wa Plants na ni nyina wa Mutegeire Muoha Njuguna Pasi wa Ithaka wa Macharia Nyambura na Wanjiko ni tata shosho na maitori ya kere wa aige nyabana na tani marachamania kwa kamuciero wa thia githioro na magomana hotel Nairobi thina ciara cia hwaini muthenya mweri ukarutwo Kangema Funeral Home muthenya wa gatano tariki 11 mweri wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucine mahoya na mathiko manemerera kwa kamucie rwa thia tugakwira huru kiohoro Susan Wanjeri Gicaru wa muoha nimukumenyithio gikuo kia John Njega Njuguna kana Laban John Njuguna Njega Laban ni ahurukitwe Mothani na rutaga wira Ora Energy iria mbere yo wekene tawe Libya na ni kumana na ndwari ya kahinda karaya uyu ni muru wa Mutegeire Gerald Njuguna Kehogo na Jacinta Njeri Amakwa Village Shania location Gatudo North na muthuri wa Lucy Mwedia Njuguna ithe wa Judith Njeri Flora wa Betty James Njuguna na Joseph Jage achinwa na Tegeire Ares Gonyo Alphonse Boro Hana Duta Gathuru Njuguna Joseph Jao Patrick Moirori Nyoka Fi Njuguna na Magdalene Wanja na muru wa ithe na ni muru wa ithe wa aige iciara wa Richard Brown Rick na Hajila Njega guka wa Marcus Brown Rick na Natali Mwedia mwiro kalutwa Montezuma Funeral Home Kafati muthenya wa keri tariki 15 wali wa kana mwaka wa 2 cia rucini uthamohera na mathiko manemerera gwa kamucie itora inere ya Makwa Shania Gatudo North John Njega Njuguna gabito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo family ya Boro yaramunyithia iko kia Angela Wanjiko Boro ni ahurukitwe Mothani na ahurukire kuri tariki 5 mweri wa kana mwaka uyu ni mwana wa Tegeire Joram Njuguna Boro na Catherine wa Boro mwari wa nyina na Zipora Boro Wainaina Mutegeire Ruth wa Shuka Boro na Josephat Gashukia Boro ni mwana mwe wa Victor Wainaina Kamau na Sara Boro Angela ni mwihwa wa Esther Wanjiko Kanganga wa Moro na uria wale wa Maji Mazuri Hana wa Boi wa Miharate Bill Hakenya Jui wa Moro Johnson Maina wa Muiga Samo Mwangi wa Kagio Miriam Njeri wa Kagio na Mutegeire Monica wa Ngari Mutegeire Salome Kangethe Mutegeire Moses Gicuho Mutegeire Hana Njoroge John Kangethe Mabo Kangethe Hazel Getito Bethi Joga Jekezia Maina na Florence Kangethe arali tata wa Roman Boro Saul Boro Azaria Boro Michelle Moinaina na Gege na arali kazi no aige Boro kwa Kifugi Funeral Home Kutus muthenya wa gatatu tariki 13 mweri utoro wa kana mwaka uyu ithatu cia rucine guthomohoya na mathiko manemerera gwa ithe ria Gicero Kirinyaga thaburi gana rimwe muhari wa gatatu menyagia ati Mwathani ni Ngai niwe watumbire na turi ake Angela Wanjiko Boro gabito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo gia Kefa Murere Kehuro ni ahurukitwe Mothani uri warutaga wira na Ministry of Agriculture Karate Scheme South Kinangop uri mwana wa Tegeire Cyrus Kehuro na Dorcas Joki Kenya na sublocation Murang'a mashiro na Mutegeire Jerusha Wanjiko Janet Jerry Ategeire William Kamau na Geoffrey Mugane muthuri wa Margaret Joki na Jacinta Wanjiko ni thwa Pastor Cyrus Kehuro wa Tarabete Secondary School North Lake Naivasha Paul Mwaura wa Health Department of Nyandarua Manunga Health Center Dorcas Joki wa Wote Makueni County William Kamau Stephen Kamau Geoffrey Mugane Monica Jerry Banis Wagari na Joseph Gathesha mshamani wa kuhariria mathiko irakorwo gwa kamucie thwa sublocation githafai hakwena Kangutu Shopping Center Naivasha Town hakwena Kinangop Stage kurigania na Kanini Enterprises Moroko to Naivasha level 5 hostel mochari wa gatano ni rucio tariki 11 mweri wa kana mwaka wa 2 cia rucine uthahurukio gwa kamucie thwa sublocation githafai Ngai waheanire Kefa Murere na niwe wacoka kumuiyira ritwa ria Ngai rirogoshwo nimukumenyithio gikuo kia Nicholas Kamau Muigai kana Maro Nicholas Kamau Muigai Maro ni ahurukitwe Mwathani no ni muri wa Mutegeire John Muigai gakumona Mutegeire Jane Waithera Muigai muthuri wa Ann Gena Kamau na ithe wa John Muigai Kamau na Victoria Agondi Samuel Kenuthia Kamau na Mire wa Dere Eric Mwaura Kamau na Japheth Kimari Kamau uko wa Zahir Kamau Sean wa Dere Liam Kamau
na Zara Gena acirwo na Lucy Wairimu Muigai, Paul Mwaura Muigai, Peter Kamoyo Muigai, Anne Wambui Muigai, Salome Muthoni Kagwe na mutigaire Esther Nyakioro Shege. Aronyo bonana tani maracamanio muthenya gwa kamucie ka Gemithiongo Road hakuina kanitha wa ICK St. Philip Thiforo kwambiriria thaa 10 cia hwaini. Moroko to Montezuma Funeral Home muthenya wa keri tariki 15 mweri wa kana mwaka uyu thutha mahoyana mathiko maramirira gwa kamucie ka Gemithiongo Road kwambiriria thaa 5 cia rucini. Nicholas Kamau Muigai Maro gawito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithi kugia Charity Muthoni Githinji. Charity Muthoni Githinji ni ahurukitio Muthoni ani mwara wategere Justus Waithaka Karime na Hana Wajiko Waithaka. Mutumia Simon Githinji Maina nyina wa Justus Waithaka Githinji acirwo na mutigaire Edward Kifuko, James Waishahi, Johnson Washira, mutigaire Joseph Muraya, Jane Wajiko, Abraham Karime, Karima Waithaka, Philip Jaraba, Keguta Waithaka, Mary Bogwa, Albert Wajau, Samuel Kefue na Esther Waja. Cousin Tata na Shosho Waige Moroko to North Kinangop Catholic Hospital mochari muthenya wa gatano ni rucio tariki 11 mweri wa kana mwaka uyu themo ya rucine uthamathiko maremerera gwa kamucie Jeffy Malmanet Ward Laikipia County. Charity Muthoni Githinji geja kweki uruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Rosemary Wairimu Kafurushu. Rosemary Wairimu Kafurushu ni ahurukitio Muthoni ana wakumakaruma ndege shogo Kirinyaga. Wona mwana wa Edith Waruguru atigere Kafurushu Bugi, Margaret Gatito na Joyce Kafui ni mutumia wa Charles Muthogo, Mashenwa na Sophia Bedan, Nancy David Ruka Githombe Jiro Jerry Gishovi Jiro atigaire Dabeli Muriuki Bogo na Wabogo. Ninyina wa Edwin Maina na Freda wa Gashi ani mwari Muthoni wa mutigire Cyprian Kareithi na Jacinta Kareithi. Ni mwari mwe wa Lydia Androna Beatrice Wagatwe, Jane mutigaire Beatrice, Irene na Shiro. Family na aratani maracamania gwa kamucie Kianyaga Town o muthenya kuma thaa 10 cia hwaini kuheana kwaria mathiko. Mwiroko twa Kifugi Funeral Home Kutus Juma tariki 11 mweri wa kana mwaka wa 2 cia rucine mithe ya mathiko igakorwo Kiadai Primary School thaa 5 cia rucine uthahurukio gwa kamucie Kiadai Gicogo Kirinyaga. Rosemary Wairimu Kafurushu gewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia retired SSP Wallace Gashaja wa Aqua Lodge Naivasha. Retired Senior Superintendent Wallace Gashaja wa Aqua Lodge Naivasha ni ahurukitio Mwathani. Uri muri wategere Linus Gashaja na Ruta wa Jiro. Muthuri wa Jane Jerry Gashaja, ithe wa Gibson Gashaja, ategeire Harrison Jeroge na Peter Kamau, Ruth wa Jiro Shiro na Rachel Wallace. Acianirwo na Gathoni Muigai, Waithaka Kimani, Samson Gichuhi na Gashaja, Kezia Thubi na ategeire Ruth wa Jiko Gashaja, Peter Kamau, Rahab Mogore na Penina Mwangi. Kukawa Skita W, Jen G, Waris G, Jen Joroge, Lydia G, Waris Kamau, Scott Roy, Natasha, Waris Shako na Roger. Kuracha manio gwake Kihoto na Aqua Lodge Naivasha. Na mwero karutwa Umachi Funeral Home Nakuru muthenya wa keri tariki 15 mweri wa kana mwaka wa 2 cia rucine mathiko maremerera gwake Kihato Naivasha Nakuru County. Retired Senior Superintendent Wallace Gashaja gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Boniface Karaja Theuri. Boniface Karaja Theuri ahurukitio Mwathani na ahurukire kwa tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu kumana na ndwari ya kaida karaya. Wona muthuri wa Rachel Jerry Karaja, mwana wa tigiri Stanley Theuri na Agnes wa Jogo Amarumandet Nyahururu, muthoniwe wa tigiri Hiram Digirigi na Joan Mobi. Itho wa Patricia Jabi wa Canon Group, John Theuri wa Coca-Cola UK, Juliet Karaja wa Nairobi na Jane Wajiro wa Rubies Energy Kenya. Ishiaro wa Benson Mwaura na Lydia Theuri. Ukawa Harrison Wangari, Sharon Jerry, Ryan Karaja, Saint Mushiri na Henry Mushai. Ashiro na Albert Karioki, Dixon Ishagai, Stephen Mwangi, Florence Gethire, Lawrence Moreidi, Benson Theuri na Winfred Wahu na ni kazi no aige. Nekwasha manio gwa kamucie Boma Estate of Kenyatta Road Juja. Ani wako na mahoya St Andrews Church Nairobi. Muthenya wa gatano ni rucio tariki 11 mweri wa kana mwaka uyu.
mweri wa kana mwaka uyu na Jumatatu tariki 14 mweri wa kana mwaka wa 11 cia hwaini mwiri ko rutwo Kenyatta University Memorial Funeral Home Eastern Bypass muthenya wa gatatu tariki 16 mweri wa kana mwaka uyu thinacara cia rucine mahoyana mathiko manemerera gwa kamucie Marumanet Home Nyahururu Laikipia County. Boniface Karanja Theuri ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Bernard Gigi Goge. Bernard Gigi Goge ni hurukitio mwathani na wagathaithia Kiharo Village kia Keifafu sublocation ikino location kia Kiambu County. Oni muri ategire Benson Goge Gigi na Miriam Gathoni Goge. Ni muthuri wa Grace wa Gare Gigi. Nitho wa Benson Goge, Miriam Gathoni, Esther Waboi, Isaac Roigo na Solomon Kimotho. Asiano na Lucy Nyoka Fikangasha, Solomon Kimotho, Patrick Nyajui, James Mwaura, Susan Waboi, mutegere Moses Ijehia na mutegere George Jogona. Nisi ciana wa Peter Kero Doga, Richard Oriet, Marion Mwangi na Elizabeth Mukora. Jabana na tani marashamania kwa mushia gathaithi Kiharo Village ikino location Kiambu County kuhoyana kuharia mathiko kwa bia thai komisia hoini. Mwiroko to Mukoi Funeral Home Githunguri muthenya wa keri tariki 15 mweri wa kana mwaka wa 2 cia rucine igogona ya mathiko rega korwo PC gathaithi church lenya cia rucine mathiko manomerera gwa kamushia gathaithi Kiharo Keifafu sublocation ikino location Kiambu County. Bernard Gigi Goge gawito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Freshia Wanjiru. Freshia Wanjiru ni ahurukitio mwathani na ahurukire kwa tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu. Uri mutumia mutegere Jackson Wanyeki ani mwara wa Evans Kimari na mutegeire Maria Wahura. Muthoniwe wa ategeire Jonathan Jono na Jane Wanjiru. Nyina wa Patrick Jono mutegeire Kimari, David Ithobe, Michael Gashaja na Rachel Nyambura. Nyashira wa Jane Wanjiru, Penina Wanjiru na Lea Wairimo atigato shosho 10. Asiano na Joel Gashaja, Francis Shege, Joseph Guy, Johnson Mutua, Ann Jerry, Jean Wabui, Flora Nyabere atigaire Steven Karuma wa Goina Kariuki. Wanamuwa wa Teresia Jerry, Esther Wayego, Jensera Karuma, Pamela Shege, Jenny Guy, Ann Mutua, David Keige, Honorable Chris wa Malwa atigaire Yesi na Gashaga, Paul Maina na Grace Wairimo. Nikosha monio isi Case and Faith Civil Servants Kariobangi South dinachara cia hoine mwiroko to KU Referral Hospital chali muthenya wa gatano ti muthenya wa gatano ni muthenya wa gatatu tariki 13 mweri wa kana mwaka uyu themo ya rucine rigogona gakorwo isi St John Church kia Wabogo thaithano cia rucine mathiko manene mugundaine wake kia Wabogo Kage Mamuranga. Freshia Wanjiru gaiya kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Honorable Janet Marania Teia EBS. Honorable Janet Marania Teia EBS ni ahurukitio mwathani na mutigeire Honorable Janet Marania Teia EBS aciarirwo kuri tariki 28 mweri wa kenda mwaka uyu mwaka wa 1980 itora ria Kirolit Saikeri location waso Nkidongi Ward Kajiado West Constituency Kajiado County. Oni mwana wa mutigiri Poroko Mirisho Teia na Rakwa Ene Poroko. Ni stepdaughter wa Sekenet Poroko, Kauke Poroko na Isina Poroko. Ashiro na mutigiri Sito Itoyon K, Sinet Poroko, Ropian Maloi, Pastor Jeremiah Rimpaine Poroko, Swai Emmanuel Lotuno na Kelokwan Ntipai. Mwari wa idhena ki Polonga Poroko, Aizaka Poroko, Mako Poroko, Koikai Poroko, Mainai Poroko, Tananko Poroko, Rukati Poroko, Mogia Poroko, Mokon Poroko, Tiampati Poroko, Ranka Poroko, Rumpas Pulei, Tiaptet Nchipai, Payaton Sekento, Tanyaswa Koroe, Kuya Teeka, Lisianoi Natu na Sipanto Poroko. Nijina wa Doreen Cynthia Teeka, Brenda Simamoi na Evans Lekishon Teia. Ni shosho wa Precious Tepeson, Sandra Soila, Prince Olomunyak na Immaculate. Janet ni mwale muthoni wa Gabriel Saruni Metemi. Mwaka wa 2013 Janet ni orotirwo gukorwo ari thiini wa bunge ni kiama gia TNA nigetha arugamirire andu aria makoragwo na mawathe thiini wa bunge 12 na ni akorirwo
ali muhari-inĩ wa mbere wa kũrũĩrĩra maũndũ megiĩ ũthii na marĩngĩrĩro ma nyũmba nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo mena mawathe. Na mwaka-inĩ wa 2017 Jane nĩaigire history nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩcagũrwo arĩ mũtumia wa mbere kũrũgamĩrĩra atumia thĩinĩ wa Kajiado County, na agĩtuĩka mũtumia wa mbere wĩna mawathe gũikarĩra kana kũnyitĩrĩra gĩtĩ kĩu. Memorial service yake igakorwo rũciũ mũthenya wa gatano tarĩki 11 mweri wa kana mwaka ũyũ Family of Faith Church Gongu, ĩrĩa ithe wa Bishop Julius Tenkoi na igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 8 cia mĩaraho. Memorial service ya kerĩ igakorwo kiumia tarĩki 13 mweri wa kana mwaka ũyũ gwake mũciĩ Ilikirorit Saikeri location kwambĩrĩria thaa 6 cia mĩaraho nginya thaa 8 cia mĩaraho. Mũthenya wa mathiko nĩ gatatũ tarĩki 16 mweri wa kana mwaka ũyũ itũra rĩa Ilikirorit Saikeri location Ewason Kindong Iwasoniki Dongi Ward, Kajiado West Constituency, Kajiado County. Honorable Janet Marania Teyia, EBS, gĩwĩtwo kwa kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithie kũgĩa Shelmith Nyawĩra Mũinamo. Shelmith Nyawĩra Mũinamo nĩ ahurũkĩtwo nĩ Mwathani na wa Makũyũ na aciarirwo mwaka wa 1949 na akĩhurũka tarĩki 3 mweri wa kana mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwarĩ wa mũtigaire Cornelius Kagutana Grace wa Maitha. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Morris wa Inaina Mũinamo. Nĩ nyina wa John Njuguna Mwangi Morris, Gladys Gathoni, mũtigaire Cornelius Kaguti na Grace wa Maitha. Inya ciara wa Jacqueline Goko na Teresa wa Ngari. Nĩ mwarĩ wa nyina na Priscilla Kĩũmbĩro Mũrĩithi Gatũgathe Kaguti, Grant Warũru Kaguti, mũtigaire Edith wa Ngari Ongowo, Peter Kamau Kaguti, Phoebe Wairimo Gaciethire, mũtigaire Tabitha wa Ngũi Gĩthaiga, Jane wa Njiro Mũrigo Kĩgũthora na mũtigaire Moses Mathenge Kamangathĩ. Nĩ mwana wa mũtigaire Jonathan Mũinamo, mũtigaire Sarah Duta Keguro, mũtigaire Geoffrey Kamau, mũtigaire Robert Kibe, Rachel Joki, Janet Nyambura na mũtigaire Ann Wairimo. Nĩ nyina mũthoni wa Simon Mũteithia wa Home. Nĩ Joshua Eden Nyawĩra, Philip Kenuthia wa Home Mũteithia, Adam Nyawĩra, Damain Kenuthia, Nyawĩra Njuguna, Wanjirũ Njuguna, Morris Njuguna, Mũthoni Njuguna, Nyawe Mũinamo na Morris Kaguti. Kwa chamonio gwake Kerara Pono muthenya kuma thaa 10 cia hwaini kuheana kuharia mathiko na ni wakona Memorial Service kiumia tariki 13 mweri wa kana mwaka wa thakada cia mĩaraho St Andrews Church Nairobi. Mwiro kwa utwa Montezuma muthenya wa keri tariki 15 mweri wa kana mwaka uyu thaa 3 cia rucini uthomo heana mathiko na mirere Lang'ata Cemetery kwa bria thaa 5 cia rucini. Shelmith Nyawĩra Mũinamo gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Robert Macharia Mũngai. Robert Macharia Mũngai nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani kĩrĩa kĩmanĩrĩra na mũtino mũthenya wa kiumia tariki 3 mweri wa kana mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwana wa mũtigiri Joseph Mũngai Rũĩtemi na Elizabeth Wambui Mũngai ADB Thara Ting'ang'a Kiambu. Mũthuri wa Jennifer Wanjirũ na ithe wa Joseph Mũngai Samoro Kenyanjui na Esther Wambui. Maciarwo na Mary Jabi kama wa USA, Hana Mubi Njuguna, Bernard Njoroge Mũngai wa Serena Hotels Kisumu, Jude wa Rũgũrũ Bena, Samuel Ndegwa Mũngai na Peter Kenuthia Mũngai. Mũthoni wa Mary Duta na John Kenyanjui kuma Jabini na nĩ mama kazi na mũrata wa ingĩ. Yabana arata nĩ maracemania kwa mũciĩ DB Thara wa mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoyana kũharĩria mathiko. Mwĩro kũrutwo Centuries Thĩndigwa mũthenya wa kerĩ tariki 15 mweri wa kana mwaka ũyũ. Mahoyana mathiko nĩ kwa mũciĩ DB Thara Ting'ang'a thaa 4:30 cia rũcinĩ. Tuge nĩ Mwathani wa mũheanire Robert Macharia Mũngai na nĩ acokete kũmũiyĩra hurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Nĩ mũkũmenyithio kũgĩa Catherine Wanjirũ. Catherine Wanjirũ nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ mwana wa mũtegeri Johnson Kamau na Milka Warura Agirigiri. Ũyũ nĩ mwana wa nyina na Josephat Boro wa Mũiga na atigaire wa Ngari wa Ceke Mwĩhia Gĩtaũ Karanja Mũnene wa Thiari Bidan na Thira Komo wa Solai Kĩrũthi wa Girigiri Mwĩhaki na Paul Kamatu wa Nakuru. Nĩ nyina wa Father Nicholas Kamau wa Nyahururu Diocese
Victor Boro na John Muhia agirigiri tata na shosho waige ndoni maracamania kwa kamucie girigiri Regiment kuma thaa 8 na Dubo Hotel girigiri mwiroko rutwo match na kuru Jumatatu tariki 14 mweri wa kana mwaka wa 2 cia rucine na thutha ngogona ya mitha na mathiko ni kwa kamucie Catherine Wajiro gawito ke kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni pole kuri Father Nicholas kama wanya hururu ni ndo wa gutigwo ni maito wanyu. Nimukumenyithie ko kia Joseph Gatia Kafage. Joseph Gatia Kafage ni hurukitio na mwathani na hurukire kuri muthenya wa kare tariki 8 mweri wa kana mwaka uyu gwakenero urengo Nyeri County one muri wa tegere Douglas Kafage na Esther Nyawira bashiro na mwedoneire Beatrice Wabui Charles Jaraba wa UNWFP James Gitogana wa UNDSS Jane Wajiro wa Gabna Enterprises Anne Wagoina Abros wa Bogo na muthuri wa Veronica Wairimo neither wa Leonard Mushiri wa Kwal na Naomi Jerry Esther Nyawira na Victor Kethenya wa Lapford na Beatrice Wabui guka wa Beverly Miles Ella Aurora Jarer na Gege ni mama kazi na murata waige kwa shamanio kwa kamushiro ringo kongethanira na Green Gate Academy kwa bia 11 cia hwaine kuheana kwa mathiko mwiro kwa rutwo Nyeri Funeral Home Outspan muthenya wa keri tariki 15 mweri wa kana mwaka wa 2 cia rucine igogona ni mathiko gakorokana thina wa ICK ringo kwa bia 4 cia rucine autha hurukio kwa kamushi o kuro ringo Joseph Gatia Kafage gaya kwa kiuruko getathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithie ko kia Patrick wa Gaigetonga Patrick wa Gaigetonga ne urukitio mwathani na kone na irutia Nyeri County ore mwana wa mutegeri Gibson Gitonga wa Rugongo na Jane Wairimo Gitonga anyina mukuru ni endone ire Rahabu wa Shuhe na Esther Mukami ani muthuri wa Irene Mukami Kagiri na ithe wa Kennedy Kagiri na Gibson Gitonga bashiro na Anthony wa Rugongo mutegeri Benson wa Johi Patson Moreithi Rose wa Goi Peter Kioni Ajara Mobi na Nancy wa Boeing ni muru wa ithe na Elishifa wa Geshi Samuel Mathenge John wa Johi Virginia wa Goi Nancy wa Boi na David wa Rugongo ani muthoni wa Teresa wa Baire Kagiri mahoya na mifango ya mathiko irathie na mbere gwa kamucie na irutia na Rolling Scooter Nyeri o muthenya thaa 10 cia hwaini ani wakona harambe ya kungania mbeca cia kuriha bili ya thibitari ire gakorwo kwa mucie na irutia kiumia tariki 13 mweri wa kana mwaka uyu kwa bia thaa 6 cia meraho na muthenya oro ucio ni gakorwo na memorial service ire gakorwo Rolling PCA Church kwa bia thaa 10 cia hwaini uteithio wothe no utumwo kuri Joel Muthenyaga namba yake ya thimu ni 0725 381 688 mwiro kwa Nyeri Funeral Home Outspan muthenya wa keri tariki 15 mweri wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucine mahoyana mathiko iromerere kwa mucie na irutia kwa bia thaa 4 cia rucine Patrick wa Gaigetonga gaya kwa kiuriko getathiraga mama kwega kuraga mukumenyithie ko kia Joseph Joga Kanyere kana Anko Joseph Joga Kanyere Anko ni ahurukitio mwathani ani muri ategeire Kanyere Joga na Kafura Kanyere muthuri wa Salome wa Jiko Joga anaitha wa Bernard Shai wa Germany Boniface Kanyere wa UK na Michael Dongo wa UK macianiro na mutigaire wa Ithera mutigaire hana Wobi Michael Dongo mutigaire Edward Baiko Paul Buthia Pauline Waboi na John Kimani ni muthoni wa mutigaire Bidan Shai na Teresia wa Maitha Shai eci ciara wa Alfonsa wa Jiko wa Johi guko wa Salome Shai ronyo banana tanu maracamania gwa kamucie ka Mwangi Village o muthenya ni kwambiria thaa 8 ni undu wa kuhoyana kwa mathiko maria muri menyithio thutha-ini Joseph Joga Kanyere kana Anko gaya kwa kiuruko getathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithie ko kia Anne Nyoka Fikenothia Anne Nyoka Fikenothia ne hurukitio mwathani oni mwana wategeire wa Weru Thiongo na Lea wa Arira agikambura ani mutumia wa mutegeire David Kenothia Kariuki wa Kiserian ani nyina wa Joyce wa Boy wa Soila wa UNDP Peter Kariuki Kenothia na Susan Waji ku Kariuki aro wa Timberland Limited Lucy Joki wa PCA Kiserian Academy Catherine Waji kona Peter Kemani wa Ololu wa Dispensary bashiro na mutigaire John Mukirai Elder Jeffrey wa Weru David Thairo na mutigaire Nancy Wairimo banana tanu maracamania gwa kamucie Kiserian Kuda Road kwa bia thaa 9 cia meraho kuheana kwa aria mathiko iroko to March Funeral Home Bagathi Road Jumatatu tariki 14 mweri wa kana mwaka wa 3 cia rucine igogona ni mathiko rega St Mary's Catholic Church Kiserian thaa 5 thutha mathiko marumirira gwa kamucie Kuda Road Kiserian Timotheo wa Kerinya mugwanja ni ndo itabarere njaga hinya ria kwa ndirikinyitie muthia ona ni nduritie wetekio wakwa Anne Nyoka Fikenothia mama kwega kuraga
Angĩrĩkĩrĩria reke ndĩkĩrĩria na kĩmenyithia kĩhaha kĩa bata kĩa nginyĩra thutha ũyũ. Chairman wa Premier Nyaningo Self Help Group, Chairman wa Premier Nyaningo Self Help Group etagwo Mr. Sambi Kimemia Mwangi, na namenyithia members othe arĩa mena certificate na title deed ciao ti thondeke magathiĩ mũcemanio tarĩki 13 mweri wa kana mwaka ũyũ Juja Secondary Premier Ground kwambia thĩ 8 cia mĩaraho. Agenda ya mũcemanio nĩ ũhoro wĩgiĩ record iria ĩrendekana mabici-inĩ ya CDA na thĩinĩ wa kĩama, kũmenyithio harĩa makinyĩte gũthondeka title deed, kũheana kandi cia members na members arĩa ploti ciao ciatunyanirwo nĩ makonio ploti ingĩ na arĩa mĩgũnda yao ĩna mathĩna mwanya mwanya onao nĩ makonio ploti ingĩ. Ũkũrio goka kana ũtũmane na waigua kĩmenyithia gĩkĩororio ndũgakire nakĩo, menyithia ũcio ũngĩ. Nocio nĩguo mũthia wa imenyithia icio cia bata. Ũndũrũme na imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani kũrĩa ciothe mathiagĩte. Ngai witũ amanengerie kĩhurũko gĩtathiraga, maroma kwega kuraga. Hoyaga hwaĩ-inĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Jane Waiyaki karũtũhũmũre. She
riria gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenyamagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
Hinderia kuguthaitha etekera guthaithika. Nä må tunga JP Gathenya rwimbo rwake rwitagwo itikira guthaithika. Nä mä tambo-inä no endete må no, mä tambo-inä ya Inoro FM ona må cio wotugi no tana no tå twaranä wega rå cio nä kä roko kä rä a tå korokagä ra na ciringi 500 mwago-inä wa Rembesha Maisha. Koguo we nawe ndũkeohe na mbere na kwä gå rä ra vocha nagå vocha kågerera M-Pesa paybill number 525241 county number tigirira wandika kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu nigetha nawe rucio ri ukeonera mbeca ciringi 500 cigakorwo cia kugithi na mbere na gwika uguo no kugura vocha kugerera M-Pesa paybill number 525241 county number tigirira wandika kiugo Inoro na vocha ringi no ciringi 100 tu nigetha ukegwatira kiria gigia kumuthenya wa rucio. Thaithato ina ndagika imwe tu, thaithato ina ndagika imwe tu twambiririe ithaa riri ni mundu ogwitwo Emily Kimani na rwimbo rwake rwitagwo Mugambo wa Ngai. Yes,
Rembesha maisha, wehotane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurira voucher, na shiriki kanade mwetu. Hotera baby number 525241. Account ne Hugo Inoro. We hotane rembesha. Kiri makana matatu. Kiri makana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itatu. Rembesha maisha. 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 Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Thank you tumwitaga Lanen Prete Boro karwitagwo ndimugoshe riu ndina mihumo ya muoyo yo njagwo ni gukorwo ngimugosha tondu guo niguo kwagiriire wega muno Lanen Prete ni undu wa guturirikania guo
mitambo ni wendete muno mitambo tienge mitambo ni ya Inoro FM mucio wotu ginotana tugithina mbere na kuhoreria ari othe matigitwo ni endo mundu gitwa Michael Jogu othe wikuma kona ya mwana wake Feri Gwikirinyaga ni wega ni ndakuona na he mundu gwitwo kuma etagwo Karode wa Gababa iga hai moikonjo yana pole family ya Aida wa Gare wa Saga me Gababa kum otareria wega ene no ni jina manyita ndumirio amuthurio gwitwa Jack Derito ni chairman wa bodaboda kora mwena wa Nyandarua County. Asante sana ona okajera we mitambo ine muno no tuthiite wega hamwe ni gwitwa David G Mungai ake hariirie wega muno na rwimbo rwa karwitagwo Ndukae Kude rucio ni kiroko gya ciringi 500 mwago-ini wa Rembesha Maisha koguo na ethi na bena kwegurira voucher unagura voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241 county number tigirira wandika kiugo Inoro na voucher no ciringi 100 tu nigetha rucio tukunyitithie besha. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Ndakarira na unyigate ariwe tunamukwa kwa magenda burane muyo ugeithero thio wakwa ndukanyone maende makwa manyaganira weru-ine ririkana tha ciaku nyingi mwathani na wendo waku uria umbagira meya ndukanyigate ati niguo nyume ariwe ndugathegie roho waku thiini wakwa Ndukae kude Jehova jigwira tha ni tondu ndi mwana waku itari nawe Ngai wakwa ngirora naku ugindiga githitwo kuuka ningeuka itarege waraurero wakwa maende mario thethera tiocokie inya anatari uba moko-ini maku mwathani unyumbe ringi undue okiria we okienda tha ciaku ni nyingi baba kwi marakara nduteaga andu aku nginya tene na tene ndukareke numbuye maundu mandu ngimarumbuio na ni ingituika wandu Ndukae kude Jehova jigwira tha ni tondu ndi mwana waku itari nawe Ngai wakwa ngirora naku ugindiga githitwo kuuka ningeuka wendo ria wari wakiambiriria njakiria tawa niguo njurano na nduma unjehererie icoki riothe ria ngoma uumbe riaku ni yuthu na ni nyoroku ndukae kundiga weru-ini baba ni wiki itari nawe Ngai wakwa ndikuthinika ndongoria njira-ini iria ciaku cia uthingu undue muthingu na nie ndure kugocaga Ndukae kude Jehova jigwira tha ni tondu ndi mwana waku itari nawe Ngai wakwa ngirora naku ugindiga githitwo kuuka ningeuka ndoretie maitho thi ni guconoka mahitia makwa nimo mandeire ruo na gutigire githima kia mai me muoyo ni kwaga ugi ngithie kwienjera giakwa ndokoria ringi na unyite na guoko gwaku nindiriire Ngai wakwa gucanjamuka undurire gikeno kia uonokio rwa mundu waku nawe utuike Ngai wakwa Ndukae kude Jehova jigwira tha ni tondu ndi mwana waku itari nawe Ngai
Ngai wakwa ingĩrora naku ũkĩndiga githĩtwo kũu kaningĩũka ndũkae kunde Jehova njiguĩra tha nĩ tondũ ndĩ mwana waku itarĩ nawe Ngai wakwa ingĩrora naku ũkĩndiga githĩtwo kũu kaningĩũka Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Moremi, rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Launch JetX, fly the skies na uenjoy instant wins on Shabiki.com. Sahi ni kuenjoy wins 2 in seconds. Hakuna mambo ya kungoja. Kila kitu ni instant. Ingia Shabiki.com, cheza JetX, cash out in good time na uomoke teke na JetX. What's even better ni kuna 5% refund on all stakes the wiki kila Wednesdays. So, cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita tajira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax ni mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Jerry, githe ndigũtũmire supermarket ũkagũra indo. Ũgũtinda thimũ-inĩ rĩu. Bye mam, ngorire indo tene. Tatiga kũhe ng'ano icio na ndumĩte nyũmba. Githe ndwatinda thimũ-inĩ ĩyo. Mam, to nginya ũthiĩ thoko. Ũcio nĩ wĩra wa Carrefour app. Ati Carrefour app? Ureka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour Supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thĩka rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour Supermarket, convenience at its best. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank makoretwo mũharinĩ wa mbere gũteithĩrĩria Akenya kĩmbeca mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka 40 ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Kambuni ya Mutukem Enterprises Limited nĩ makũrehire dawa ya kũrĩma ĩtagwo Fire All 480 SL.
Dawa ĩno yũmithagia ria rĩothe rĩrĩa mũrĩmi arenda kũhanda. Nĩ dawa ya kũhũrana na ria rĩothe rĩrĩa rĩna mathangũ marie na nyeki. Tukania mililita 200 harĩ lita 20 cia maĩ matheru. Oho nĩ makũreheire bataraitha ya kũhũrwo mathangũ-inĩ ĩtagwo High Reach. Kwĩna High Reach IP, ĩno nĩ ya gũthondeka mĩri. High Reach N, ĩno nĩ ya kũrirũkia mathangũ. High Reach K nĩ ya kũrutithia kĩro na matunda magĩe na cama. Oho twĩna dawa ya tũtambi ĩtagwo Canon 700 WDG. Canon nĩ dawa ya kũhũrana na thrips, whiteflies, aphids na tũtambi tũngĩ harĩ njũgũ, minji, gĩtũngũrũ, nyanya na mboga cia mĩthemba ĩngĩ yothe. Oho nĩ tũkũrehire ngumi 500 ĩno nĩ ya kũhũrana na mĩrimũ ya heho arĩ na late blight, ona mĩthingitho ya nyanya-inĩ na waru-inĩ, Neofusarium na fungal infections kwĩ mĩmera ta mboga, minji, mĩcere ona melon. Dawa ici ciothe nĩ ironekana nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi na mahiũ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 920 497. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Dalirikana kuingia watulite Gorweno yakwa iyo irio gosi waku Gorweno yakwa iyo irio gosi waku Tiganiwe, tiganiwe Tiganiwe mwathi wakwa Unduĩrĩire ngakinya hanie ingĩrĩ kũhotwo Kinya hanie ingĩrĩ kũhotwo Wĩkina yanyumĩte thutha akĩrana magota mũrũthi ehĩtĩire muoyo ũyũ wakwa wendi wake nĩ njũranwo nawe wendi wake nĩ njũranwo nawe Tiganiwe mwathi wakwa Unduĩrĩire ngakinya hanie ingĩrĩ kũhotwo Unduĩrĩire ngakinya hanie ingĩrĩ kũhotwo Warĩaganu itindoinĩ ciao manjaragĩrĩra na mĩheu no ndamenya gũtirĩ rũthiomi ũtoĩ ngagĩthi ngatoge mua thũmbĩ yakwa ngagĩthi ngatoge mua thũmbĩ yakwa Tiganiwe, tiganiwe Tiganiwe mwathi wakwa Unduĩrĩire ngakinya hanie ingĩrĩ kũhotwo Unduĩrĩire ngakinya hanie ingĩrĩ kũhotwo Nĩũhumbĩrĩte wega na tha ciaku Ũtugi waku
makeria mamutoria thĩinĩ waku ndĩ makeria mamutoria tigane mwathi wakwa ũndũĩrĩire ngakinya ningere kũhotwo ũndũĩrĩire ngakinya ningere kũhotwo Kumadatuma ndugu nawe nguona no tũtwaranĩtio wega makinya makwa nĩũmũrĩkĩire ndingĩrira gwĩtanio nawe ndingĩrira gwĩtanio nawe tiganiwe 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 mwathi wakwa ũndũĩrĩire ngakinya ningere kũhotwo ũndũĩrĩire ngakinya ningere kũhotwo ngũmĩrĩria mathĩna maya ũmũthĩ tondũ nĩnjũĩ ũcio nĩ ũira wa rũciũ ningĩ ngamenya we ũnyitĩte guoko thutha wa nduma no kũrĩthererũka thutha wa nduma no kũrĩthererũka tiganiwe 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 mwathi wakwa ũndũĩrĩire ngakinya ningere kũhotwo ũndũĩrĩire ngakinya ningere kũhotwo tiganiwe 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 mwathi wakwa ũndũĩrĩire ngakinya ningere kũhotwo ũndũĩrĩire ngakinya ningere kũhotwo. Thank you. Hetagwo Shiko Eva rwĩmbo rwake rwega mũno rwĩmbo rĩtagwo tiganiwe Ngai ngĩrĩ kũhotwo. Thank you so much mũndũ gwĩtwo mũthuri twĩtaga JG akanjĩra mũthũ tũkũrũge karanja wa gĩtuko gũkũ kariwa ndĩrakũheonera pore kũrĩ ciama cakaya kũrĩ Edicinia ĩjamba ya kuma kũrĩa Turimoro kũrĩa itũra rĩa Ndenderu Edicinia nĩ wa Turimoro kũrĩa itũra rĩa Ndenderu ũrĩa ũtigĩtwo nĩ baba wa mũciari Mr. Mburu mwarimũ Mburu nĩ atũtigĩte kũrĩa mwena wa Ndenderu Turimoro koguo family ĩyo poleni sana family ya mwarimũ Mburu poleni sana twĩ hamwe mũno mũndũ gwĩtwo tago kariũki wa mũcobiku mũno wa Gathambi Kĩrĩnyaga asante sana ndona we mitambo-inĩ engineer Maina Mũkunya ũkanjĩra we mitambo-inĩ mũno andika kwĩra keep it noro na ũgeithanĩria Kenton mũno ũgeithie and ko gwĩtwo Mũkunya wa Mũmwe kũu Kenton na family yothe ya Mũkunya wa Mũmũ mũgeithĩka mũno mwĩkũ mwena wa Kenton tũhe arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao pore etagwo Kanyĩrĩ kuma mwena wa mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Njago kuma mwena wa Icagaciro Teto West kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ wega mũno ona nĩ ndakuona Meja Samuel Ng'ombe nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Gatũmbĩro Teto Nyĩrĩ nĩ wega mũno ona mũthuri ũgwĩtwo Mwaũra wa Gaitho kũrĩa mwena wa Nakuru ona yogeithĩka mũno kanjĩra wĩ mitambo-inĩ sana na ningakwĩra keep it inoro ngũririkanie rũciũ nĩ kĩroko kĩrĩa tũkorokagĩra na ciringi 500 mwago-inĩ wa Rembesha Maisha koguo thiĩ na mbere na kwĩgũrĩra voucher na ũragũra voucher kũgerera M-Pesa paybill number 525241 kaunti namba ririkana kwandĩka kiugo inoro na voucher no ciringi 100 tu rũciũ maũndũ nawe magakorwo makwagĩrĩire. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD, na Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nikuo muciĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe.
Jehova munene waita Obiwa de na igoro Iwe obire idosio de Igoko de na igoro Waririo aona jata Maria mare manene Adonyo nisiale raide Na nyambo nowe obire Ikoinagera roshine Kwa bari ya mudanya Watukaga gudadanya Waduba kwa iga Yotare andiganeria Nokariganeronerie Urori wakoro yakwa Noe kutura kosaga Kedo igeda jage Totoni de mwana waku Tahoya ndio jigu wangai Tomaku matire jika Niwo tomara jara he Werulio lenye kidu Wanagete ile mugate Dagi munegere iwa Ikoinagera roshine Kakwa bari ya mudanya Watukaga gudadanya Waduba kwa iga Yotare andiganeria Nokariganeronenie Urori wakoro yakwa Noe kutura kosaga Yo akue Kirete adogiri komi Gutire mugwe wa bara Kihota na igoro yakwa Melimo ya memitoko Na yote kekuereria Jirige ya mena yothe Dirio atige tigera Ikoinagera roshine Kakwa bari ya mudanya Watukaga gudadanya Waduba kwa iga Yotare andiganeria Nokariganeronenie Urori wakoro yakwa Noe kutura kosaga Kumagio ndia seravi Maria mbwena seruvi Nasio beye iye moyo No veito ire idada ya gia Aduli merogo Nana matire manoga Maina mara bere akue Makauga goderandeve Ikoinagera roshine Kakwa bari ya mudanya Watukaga gudadanya Waduba kwa iga Yotare andiganeria Nokariganeronenie Urori wakoro yakwa Noe kutura kosaga Ikoinagera roshine Kakwa bari ya mudanya Watukaga gudadanya Waduba kwa iga
Nokarira ndiganiria Nokariganiro ninie Urori wa ngoro yakwa Noe gutura ngocaga Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mokera ngatho ciakwa ũtũrĩre-inĩ wakwa nĩguonete gũtirĩ ũrĩ hinya ta we Jehova Jehova Ngai wakwa nĩguonete. Hallelujah Jehova hallelujah hallelujah my father nimekuona nikuonete muhonokia ũkĩndeithia Jehova nĩ unyenda nĩndagũtĩĩa. Ngoro yakwe turekwĩyokete kwendagwo nĩwe Ngai wakwa rĩtwa kune Jehova my father usiniache kamwe nguvu zangu ni wewe. Hallelujah Jehova hallelujah hallelujah my father nimekuona nikuonete muhonokia ũkĩndeithia Jehova nĩ unyenda nĩndagũtĩĩa. My father, I do love you. In every way, my father, I respect you. And now humble myself before you, Father. Itale nawe Yesu digetoria. Hallelujah, Jehovah, hallelujah, hallelujah, my father. Nimekuona, nikuonete muhonokia ũkĩndeithia. Jehova nĩ unyenda, nĩndagũtĩĩa. That I make before you. Chukua moyo wangu unirehemu, usiniache Mwokozi nikapotea. Mimi naulilia moyo wangu. Hallelujah Jehova hallelujah hallelujah my father nimekuona nikuonete muhonokia ũkĩndeithia Jehova nĩ unyenda nĩndagũtĩĩa. Jehovah, hallelujah, hallelujah, my father, nimekuona, nikuonete muhonokia ũkĩndeithia, Jehova nĩ unyenda, nĩndagũtĩĩa. Asante sana Yehova jina lako, asante sana Mungu uinuliwe, asante sana Bwana uabudiwe, jina lako takatifu, jina lako hosana. Hallelujah Jehova, hallelujah.
Rugemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ona kiheo kia wiru roitho na makoro anabii merekwo atindikire Isaka namenyaga kirathimo giake githiini wake tiga iko ateka na mutige kunjika ikiate mwithenya riakwa kirathimo giakwa ninie ngoragwo ndikuire gikoragwo thiini wakwa na mutige thie nakio tiga iko ateka na mutige kunjika ikiate mwithenya riakwa kirathimo giakwa ndikuire gikoragwo thiini wakwa na mutige thie nakio kiria gigiakwa ni giakwa gitingituika giaku kirathimo giakwa mutingiteng'erania nakio gikoragwo kihithitwo handu hariku muno handu hariku ngoro-ini gitangikinyirika tiga iko ateka na mutige kunjika ikiate mwithenya riakwa kirathimo giakwa ninie ngoragwo ndikuire gikoragwo thiini wakwa na mutige thie nakio tiga iko ateka na mutige kunjika ikiate mwithenya riakwa kirathimo giakwa ninie ngoragwo ndikuire gikoragwo thiini wakwa na mutige